Ndakugeithia wi mwega muthikiriria wakwa mwiroreri wakwa we fan wakwa asante sana ni undu wa gwitikira gu subscribe na kunjindorera we subscribe ite ngagucokeria ngatho na we uta subscribe ite ngakuria na gitio witikira gu subscribe ni njitagwo Simon K karibu thini wa platform ino Ngai atuheire nigetha tugoka guku tukamemerekia tukamurehera morutani na tugokaga nginya na andu aria marabatara uteithio witu tukamahe platform ino magateithikira guku. God bless you so much na itanathi muno ni ngwenda gukwenderia broti dinacio kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na otoria muya ati kambuni ya Golden Dreams ni rakorirwo igitugwo iheo mwanya na kiheo kia mbere ndiramutangathire hindi yo ngamwira ati ni ratwikire niyo kambuni ihotanire na uheani wa title ihinda-ini riria riagirire ati kambuni ya Golden Dreams taru ni nyitete kiheo kiu haha thimu-ini kirauga ati voted most reliable and timely title deed insurance by investors, yani ni maheanaga title na ihinda-ini riria riagirire. Nake director witu Mr. Fred Kahura kuratwika no most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Uguo wakigwa maundu ta macio kamenya atiriri riria ndiratangatha kambuni yo haha ni kambuni ina wigiriki wiguru muno na uheani wa title na director ni agenagia muno tondu ni director witumaga muno wira ndungithukeho okorwo ni tabroti ndirakwenderia kuria masinga iria cia ciringi 199 ni ndirakorwo ngikwira ati wagura broti tha ici within 14 days ni ugukorwo wina title yaku kana we Kenya kana we diaspora tondu na andu aria me diaspora ni matumagirwo title ciao andu a diaspora ngamucokeria ngatho muno ni gwitikira ku invest na Golden Dreams. God bless you so much. Uguo broti cidina cio kuria masinga na ni gwikagirira mbica hau ukono ria gukurite masinga gakwira ni town nene muno ngwiraga niyo sub county ya Machakos kundu kuria kwina motungata mothe ma thirikari thibitari masinga level 4 masinga boys masinga girls maundu mothe mekuria na thitima mai taru haria mugundo uyu uri uthiururukirio ni bara ngakuria na gitio muno witikire kwiheka na ihenya broti citana thira ni ciringi 199,000 Kenya shillings na wakenda kuriha na kindu twitaga installment ukuigira deposit ya 50,000 balance uri hena mili 3 no installment plan ciuka ciringi 250 ngakwira wi karibu sana guku ndukerira na kundu gugwitwo Malindi kwina broti cia ciringi 100 cia 50 by 100 cia ciringi 199 cia 100 by 100 na mugondo uyu wa Malindi gwirago hutitie farafara na no daika 30 kuma Malindi town broti cio ciothe ciina title uguo wi karibu sana na bihike na ihenya muno ona makutano hena broti makutano town hena broti mundu ngenda broti cie makutano town ni mwanyito ndamwira hau uguo hena broti cia 50 by 100 cia ciringi 830 riu hau no ugure na uinvest na ihenya muno no wake kindu ta apartment kana kindu kingi ungienda ku invest na kio hau uguo tondu ni handu hega muno ni undu wohoro makiria no ugicere kuria office cia Golden Dreams Land and Properties Limited kuria Ruiru building twitaga BD House 3rd floor kana no hure na beno ya thimu 0743 422222 0743 422222 na wakihura na beyo ya thimu ni ukwamukirwo na njira njega muno ona namba icio ingi cia thimu no gwikirwa hau ni producer mwi karibu sana na undu ucio ngingenda gukwira ni ati wewe hau hihi we mwanake kana muiretu kana muthuri kana mutumia na warikirie thukuru na ringi nduri no ndu wa gwika for now kana ni urigagwo ni kothi ri kungika guku no tukuhe kothi njega muno ya video shooting video editing and photographer na ndi mwiraga atiriri na ndio kana ni munyitaga haha wega wewe muciari we hau hindika mwana waku weke kothi ino tondu mahinda-ini maria turi ereno turi ya social media ndigwiciria he mwana utarabatara kothi ino ya video shooting ndimutaragiria wega ngamwira atiriri thi biacara-ini gutiri mundu wina biacara tha ici atarabatara mundu wa kumwera video na kumrekordera na kumuhurira mbica thi makanitha-ini gutiri kanitha utarabatara mundu wa kumwera video na kumrekordera ukagwisa imukwira uyu rutaga ni andu igana mararuta mawira ta maya ni marabatara maundu macio thi kuri arimi they need these people thi kuri politicians gutiri politicians uthia handu atari na mundu wa kumwoya video na wakana wa kumuhura mbica ndiu kana ni murona opportunity iria cie guku tamba urore ma event kana ma occasions maria makorogo meku mohiki gutiri uhiki ungikika utari na maundu maya rora tumieretho rora mathiko maundu macio mothe yani occasion yo yothe ndukaga mundu wa kuoya video
na wagwika atia ona nitukiume hau nitugiuke opportunities iria ciina undu uyu riu we wita we mundu kiumbe taru nie code na skills ici ndingiambiriria undu uyu wa content creation no wambiririe content creation you can create your own content na wambiririe kuane besha immediately uguo ri undu uyu wina opportunity nene muno no wandikwo ma TV ni no maundu maingi muno by the way na maya ndurabatara ati gukorwo ati no wambia guthi ku apply sijui anga ma application mako acha we mwenyewe no wiyandike wira na wambiririe undu waku na ni undu wa horo cio ri guko ni tukumufundithia we give you the right skills iria murabatarania cia video shooting video editing na ni guko urafundithio maundu mothe equipment ciothe iria cihuthikaga ni ukuonio okorwo ni camera iria turahuthira ni camera cia gikiro kiguru muno so mwe karibu muno na ungikenda gutukinyira na utuhurire na namba eno 0724 333313 0724 uke guku gwitu thome urikie tukuhega certificate ati ona ungenda gwika diploma kana degree no wike juka umeona hiyo kitu ikiwa poa na guku ithuĩ maundu maria tumwiraga tumuheaga tutimuheaga maundu ta maria maheana kuthukuri iki guku turamuhe skills the right skills zenye unahitaji kufanya hiki kitu na ungekorwo hihi bado wina occasions ta icio ndakugwetera uhiki tumieretho ki occasion yoyo thena no wende andu mangikuera video we are here for you ni turutaga wira ucio ungenda tugwikira live streaming we can do that no tukinyira na namba yo ya thimu cokanĩrie moko manyu nigetha to welcome my friend my archbishop JJ in the name of Jesus. Karibu sana. Thank you so much. God bless you all. You may be seated. Thank you very much. Thank you, Bishop Manasseh, for inviting me. Thank you, Pastor Peter Agatanga, for doing a very good job and also giving the family their part to mourn and even to digest what's happening in their family. I love the way the grandchildren have taken it, and I came to understand that losing a shosho is very painful to the grandchildren, who means something to their parents and their grandparents. So to the family, I give my condolences to you from my family and from the church too. And thank you very much. All of you, I thank you, your dad for what he has done to make sure so much you are that educated and conversed with what is going on. And also your dad being a Christian in Namkorino, he has done good because very many people believe that we Christians, we are oblivious with the current things and truth. But we want to show people that we know what we are doing. That is maana kinyanjui hata huna kilemba na mtu hakuulizi kitu. Nasema Bwana asifiwe, tunashukuru Bwana maana si Bwana yetu na si Bwana yako. Kwa hivyo lazima tukishukuru Bwana ukisema na hakuna mtu anakuuliza, and don't answer anybody. You are okay. And that's what you are doing in the outside country and educating yourself and doing more. I wish you the best. And about faith, we agreed that we ever discriminate or isolate anybody because holding on any faith. We are understanding that Jesus and God is preparing a place for us. And finally, that's how we'll go. So I'm happy to see you guys. So happy. I have remembered the time we visited my home. You were too young. You were sitting on the stairs. We could not allow you to sit on the seats. Mlikuwa mnakaa tu kwa stairs. But I'm happy to see you again. And because of the time I have and the people I'm used to talk to, I would love to address whatever I want to address in English. But the purpose of the current situation, I beg to move a motion of withdrawing myself from English and therefore do withdraw. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokeria my friend Danieli wa Kenya ngatho na family yake. Njokerie chairman witũ Ng'ang'a wa Matakaya ngatho wĩra rutĩte. Mũndũ twĩtaga Kosi gũkũ mũramwĩta Isaka Mĩhingo, ithuĩ tũtihota kũmwĩta Mĩnyamũ ĩyo tondũ harĩa tumĩte
tuge nĩ mũthuri ũrerete andũ aingĩ, especially in music industry, kuma Hece Ndung'u nginya niĩ. Na rĩrĩa kanitha wa priesthood wambĩrĩirie, waciarirwo nĩ athuri acio erĩ maikaire hau, wa Kenya na Kose, na Wanyina Muthoni nĩ ndĩmuonire, very good and looking younger than I left you. I'm happy to see you. Those are the first mothers. Na matiokete kwambia kanitha makiuma mehete rutha kuma gwa Kũrinwo enyewe, na makĩra na marĩ andũ nginya Pastor Mika Kanja atĩ tũrenda gũthiĩ tũsupport kanitha ũcio wehanda nĩ tũgacoka Huruma. Na nĩguo mekire, makĩndindĩka mũndũ twatigirwo nake hanini nĩ mũrũgami, magĩcoka othe tũkĩohorana, makĩndiga ngĩthiĩ, na nĩngũcoka ndĩmaherere mũno tondũ sometimes nĩ mũnjethaga ningĩ mũwanyo na mũgakora yonekaga mũgagĩtua nyoni ĩyo yombũkire kĩnyararai wa nja. But I want to tell you I'm sorry. You understand the engagement you left me with, the engagement I have, and also newly, I'm a very fresh archbishop in office. I'm like 2 weeks, although 2 weeks there, and I didn't understand the protocols of the office. And also I'm learning what to do as an archbishop. I'm still learning and asking questions. And also it is the time that you find yourself getting instructions from one person who was your junior one day. Ashoka tuweka munene waku na waje go take instructions. So for now I am under instructions from our new Bishop Jeffrey Mwango Anjiro Kanamwangi Zakayo, as he is known, who is now the bishop of the priesthood churches. Though appointed as the archbishop, I really have so much little to do because my work has remained to bless, only to lift hands to bless or to give offerings for the holy table, and also maundu mangĩ mothe ngakĩinũka tondũ matukũ namo ũngĩtũrora na wa Kenya ndũkuoneta tũtarĩ ega, although we nĩ ũndũ ena kĩeha ona gĩathira ahona ngoro ũrĩ mũrora wega nĩ ũkuona tũtirĩ ega biũ mĩĩrĩ rĩu. Orore Bishop Manasseh ti mwega, orore Sami Samueli Bishop ti mwega, orore Mika Kanja Pastor ti mwega, na hatirĩ handũ haratura ithuothe ti gũturwo no tondũ wa maũndũ mũndũ arathiĩ agatera-inĩ ũgakora nĩ aretha balance na mwena ũyũ na kũra he kũgũrũ kũmwe kũraga no kũrĩ ũguo na rĩngĩ maru matũnganio merĩ kana morano merĩ na tũtirĩ ũndũ tũngĩka ũguo noguo gũthiagwo. Na rĩu tondũ matukũ nĩ magĩthire andũ manakĩria nuthu ya mĩaka igana ũrũge na kũu nĩ wambia gũkuhĩrĩria mũico gũkĩra kwambia. Koguo nĩ kwanjia kũmenya rĩu haha wetere ndagĩka cia finishing na either twĩyũmĩrĩrie tu, na nĩguo ngwenda Danieli mũrata wakwa wa Kenya na arata acio angĩ arata acio othe ndagweta na arĩa angĩ nĩ ndĩrona Bishop wa Rukemi harĩa, Bishop wa Rukemi mũrata na ndarora nake to mwega, ngarora ni Lawrence Reverend toro mwega na ti kũrwara na nĩ mwarora nani kwambata stairs harĩa no ndateithio kwambata ti ũnene ti bishop ũcio no thĩna wa marũngo to kwagĩra na ona rĩu mũikara mũkĩndĩraga haha balance mũno ndigaikũrũke to rĩngĩ haha ingĩikũrũka tĩri no acoka tĩri na ti wega. So rĩu ũrĩa tũrathiĩ Bishop Manasseh nĩ kwĩtĩkĩra, but what we agree, and we agree very well, and we have agreed with our age, ni ati mufira kana ndagĩka 50 ciathira thĩinĩ wa mufira time ĩrĩa taingĩrĩtie timu ĩrĩa taingĩrĩtie ikoragwo ĩgĩteng'era go save ndagĩka iria 40 digaru or less to achieve one goal. Rĩu haha ithuĩ Kose na acio angĩ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kũhoya Ngai tũthiĩ nginya full time na tũtikaingĩrie nĩgetha tweterere extra time ya ndagĩka ingĩ 30 na tũtikaingĩrie, tweterere penalty time na tũtikaingĩrie nĩgetha nginya mũndũ wa 10 arĩhũra nginya goalkeeper mahũranĩre erĩ. Ũguo nĩ kuuga gũkũ tũraikara mũbira nĩ ũraraiha ũyũ nĩ gwĩka kĩharambĩ rĩu tufanye ile Morocco ile maneno pole tu pole na atire ina ihenya. Koguo Danieli wa Kenya maũndũ maya mathira twatwarire maitũ Dorcas Kaimbaga mũkinyumĩrĩria niĩ ngĩcoka na gũkũ, although it took me some time to heal. Even now ohoro wa gũcakaya mami wanyu ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. This journey, I can tell you the truth in my position, that there is no truth from any person, even from the clergy, to tell you that this will end.
ati mwathani ni egwika ngai ni egwikara na inywe ni egwika atia we ni egwika ogwo ngai ni egwikara nawe no position ya mukuru it will remain. You'll miss her all your life. Na kumon nginya kuona berera yake miaka githate we muoyo you will mourn. Kogwo nie ne nguririkana twarikia kuma Kaibaga. I was invited by the President Uhuru Kenyatta gwake mucii. We sat like 5 to 6 hours with him. He took me through your morning we atigirwo ni ithe emiaka 16, and I was shocked to see the president telling me about the former president. Na ndaramwita bishop, ndaramwita president rajira fa muthe na nie ndoka njire yo yothe twina mukuru wakinya hindi mwathura mwahe wira mwakinya kinya mwandu president ndanatuika prime minister joketi ogwo riu ndiguku mucie no ndire ndatika kumuni baba ngimurona ngimuri what do you mean akijana morning never had kiria ikaga no gucenjia time na ground igacenjia kwerio wa kwe mai ndigithia goteri ri thaici but it will be changing tole ndege yakimbuke cenjagia zones iria ragerera. So I want to tell you out of experience, you will mourn, my brother, and you feel just mourning, just mourn. That girl Wajiko kulia hiyo amelia, it's the best thing. And Kinyanjui usimkataze na usimpe pole mpaka afanye hiyo ishe. Todo giaga kiundu kiu githira egocoka cukuru egocoka handu muthine kanu todo maithori ni tamahira magiraga kuma it will you and gutire kindu kiega ta that loud mourning and open mourning. Let people say you are misbehaving. When I was crying, psychologists, several of them that I had, some of my counselors, some of my former teachers, majerire riu guku gwaku githe nduri bishop we wenda kugira buharia uga kindu tutego gwitikire no kuruta nguo nguo no burira na niguo ndekire ndahaicaga kinya higa iguru gerera tu na ndu cio ndwathirire na ruo tondu even later ndaikarire mucimieri 3 ngicoka ngiuno kuguru ni maundu ugiuka mbura ina yokire yakuire andu mai mahiu. In our place we were hit by the France too, and all these things were happening when I'm in the house. Na geshiria I may not be in public anymore, and those who do follow me much kuma hedeo much last year I went silent and kind of disappeared until Wakeruba, my friend, agerire mushi to take me to Kameme, and I started learning again and talking to people again. And when I came out to the people na Kikuyu region, na Kikuyu country, they love me so much. Wakikuyu mlioko hapa, thank you very much because you love me so much. You have made me move. Now, I want to say, Daniel wa Kenya, kaundu gako we uthie na tu tuguthie rugendo rureke ruhuthe no ndukariganirwo ona ciana citikariganirwo ithenya riu ritieheragwo na aria othe matigitwo ni aciari ha they know the journey will go, but what we do is to encourage you, move, but move stronger. And moving stronger, even when you have scored one goal, coach Moge magigiria goru mubira-ini eraga andu ake riu ni undu wa mathaa mutigacarie mbaũ ĩngĩ coka ithutha inyuothe mwambe mugitire kuria othe macokaga defense matikaingĩrio ona matirenda ĩrĩa mwene njiganu no riu ithuothe tucoke defense riu. This is the things that we understand in psychology, that there is time for you to run for winning and time to run back for defense. He de to heraga ginya kigongona ine ukarigwo andu mabakarigo wathire ku aya thani atungatirio the meha. I know some of them or big number of them with by names. No dihota kukumagweta the mugiririe tu tondu ndahe ithenya riri ni undu wanyu. These people rimwe no mage kigongona ni uriko gwangania thire ku tiguthie thiete kundu ni gutiga eherire haria hamba kwanza akaba gutika na guscore agicoka defense abe arigererie kirie kite gitikarundwo ni aria maigirie bao ingi timu yothe igeragia bao igiri igacoka gutengeria ya gatatu othe mathi mbere mahoragwo inyanya ni aria tondu mahingurire haria thutha. So this is something that I have learned because professionally I'm a psychologist, and I thank God to meet Professor David here. Tondu mena murata wake Professor Ruguru mneo mathomithirie. By the way, they made me tosomanire nao nie na higher diploma in pure psychology, but these guys took me to be the to have the Bachelor of Arts in Christian Counseling and also Masters of Arts in Biblical Studies. And Professor agigikwa nidekire masi ya roshini ya kumuruta moshari na Professor agithia kimuthika. And I'm happy
mundu toyo no agikuhe rugano rwa ithomo icio ciothe matengeranitie nacio na ri harada kinyire ome professor. I wanted to do PhD ndemakinyire professor ngirora miaka ya kurera athie ngirokoro ngitengerania na professor na hane ciana iraneneha inge irathoma ngiona niho mundu ahuragirwo bao na riu haha niho koraga uhikitie mundu ro arugamiriri uhiki waku hindi imwe na ndumenyaga ahikirie atia ari murugamiriri mundu ndamenyaga no yo nake mutuire nake ndumenyaga agithie kana akiguruka ndumenyaga riu haria mundu akinyagirwo ogu akagega uthakagirwo ni andu othe finally miaka ya kinya 70 kinya murango wa kioro we hinga ka ukera andu mwathani ni akinjoya na ni kioro araika ne macho mwacio ne ngai ti ngai ni kioro kiaringwo ni nyoni ugetekera gukura we muthini ni anybody or anything. When you approach this age, and I say again, mwarogie miaka ya 50 guthi na iguru, go to defense. Don't care about the views of the people. Go for defense. Anything that is threatening you, anything destroying you, destroy it too, or forget about it. Yes, forget about it. On our jeshi ni shumira kakewa jana igashoka. We had KDF wetu, all of them in Congo fighting M23. But ikafika siku, they all came back to Kenya early morning. Na tosha mani na odau magana ifasha akikora mahigiririe fara. Gyoria munene mwa jeshi ni kege kai guthiri atafururi jeshi cia thiku nyingio. Akeja ihene ara marari Congo mashoka. Muri kai bara ya Congo ya thira kijira no ke jeshi ni tucenjagia game. We have no more interest to fight them anymore. Onarame Haiti any time ukomona ha makwire uigwa president we kwauga in Kenya, as I said before, Kenya will do utiro doge na ithene jeshi tutukamukire ha na tukenda kumenyana kumarari kogwa nawe maundu magereke ndoge meherage maica-ini maku na ndugatindo gitariria na ngimoke na ndugatindo gitariria na ngimathie na ndugatindo gitariria mutumia onge aciare ndugatindo gitariria mere sifo kana mere MCA. That is nonsense. We have not to discuss some other issues. We don't discuss some other issues. Bishop Samisa Mweli ni ndamukorire gitwarithia taxi na andu aria kuaga ti andu ega tondu haria tegagira no haria ndainagira riu ndamukoraga taxi ni uguo na andu aria marenda kuingira ngona ti andu ega ona angi matire na nguo ciothe angi ni maringite ikombe nyingi biu angi magathie ngari-ini yake mbere me thutha o agithia gugutwarithitie taoni na ni utuku tha thita-ini o atwarithitie ngari akaigua igongona ni riambiriria o rimwe na akaigua riu ni hende mareka rwimbo rwa mwathani hinya Kristo roka o uguo tu athiruruka guka kinjira wira wa ngoma ndikaruta reke na ndigatukata ngoma hithiki na ithe ndautigire na akiotigana agicoka utungata-ini so akewira wira the president raheo wira ihinda inene wa thirikari tondu ni onire maundu mangi ri ndari no hoti ungangekire na nikio igwire gweta agwetera haria kwi ngari yaregete kugurika no akigurirwo finally. Now we have these problems with us maundu mara mothe mekikaga, and because I want to conclude ciugo ciakwa, I wanted to reach you as a friend and a brother. Goire, you have done good making your mom proud. Onakorwo ni athiete, you have done your good tondu roho waku ni uguikara mucaja mukumuno. You have done good with your family. You have done good for little. I know you tondu tuliarata nawe kuma 1999 when we met, and we have walked together. Waigwa mwajirie kanisa twana tutokaga na tuo mucie nimefurahi sana kuona Kinyanjui ataikaragira stairs tondu ni ciana itangitikiru guikarira ite cia andu agima na riu ndona uria igana ndikera tuhitukane haha tondu tige muhonoku no akigue thimu ni uria igana tondu angirega ni uguo ndagike imwe ingigua tari mwaka anyitete ou ingigua nginya njuragia January February March agakinya ni Christmas yandakie tondu uria ndona maigana Elijah Taguo, you know, these guys are so big and so strong. I fear them, and I'm happy that they are not in Kenya. They would have just terrorized us in the name of Gen Z. But we are happy. Gen Z Pastor we are happy with you, Gen Z. We are happy for what we do. For now, my message is age ya maturity na parenting. You must understand yourself before you understand your partner. Understand me, Professor, you know what I'm saying?
You have talked very strongly. Na nekite kuhujia. I am on a Peter Pastor Jetadamura ni dikuhujia. Tone umudu mwatide kanda inyuothe na nikuhujie. But kumada na mashaka maabereirie. Ni ngoretwo mashaka ya marumanire na mathiko. Thursday, Friday, ndirathikire andu ari muthenya uyu noyu. And I'm happy for my friend Prophetess Monica ko find that ni akoretwo aguka guku na karugama na inywe. Mugekamuona mukamenyaga ni ithu uyu tondu no product ya priesthood and we are happy for her. We always appreciate her. And thank you very much for what you have done, Mtumishi. Thank you very much. So, all that time, Daniel, now I had some issues that I'm facing and also challenges. And even today, how would I do so? Okay. But I found life is just not thankful. Life is cruel. Life is not thankful. Na moja tekelia hujia Pastor Mika Kaja, understand me. I know you are a learned guy. You get me what I'm saying. Life is not thankful. You may work too much to people, but they'll never say thank you. You may also work so much for these children. Finally, they beat you. You may too much wide or karashie. Are you hearing me? I'm serious. Things happen. Okorete mutungatiro kuhithanirio hiki no aracokira roya mukaguo mundu arugamire hiki nowe yani Jesus guy kai matatu cia githurai ni ikomboragwo mathiko Nyeri ucio ti issue iraririe tene NTSA yuma githurai no ikuaga githurai no thaici Nyeri. That is the day tondu rukitungika ni kwanjia kugaga atiriri, this is me and my life, and one day all of you that are seeing me, destination to ithuothe na kindu takiavoid ni ithandũkũ coffin. I have my friends on amwe ndonirio ni wa Kenya ndathire handu mendagia mathandũkũ haha Thika Road, mathandũkũ mari maingi ngiuria riri ngiri 20 riri 80 tugithie uguo nginya ria ngiri 200 ma kindu ngiuria tiriri riri ria 240 ri ni riau makinjira ritire na order onao ti mundu wondete no mwene ri ari ogukubara arahituka oguku ari mihango-ini ngimuria ku ona no ko mwahituka ori guku no mageraga haha ni tuko tukimenya acio mathi uguo na kanjira tiriri gutire mundu wiguragira coffin gutumagwo andu ni chairman wa committee agethe coffin koguo gutire mundu no mwe oirangi wa ithandũkũ riake agori nio maga decide koguo no korwo ikaira haha na ni iriku na uguo anjirire tiriri na ndacoka gucoka uta mweri ni riathire uguo gutwaragia ni mamwene ari oguku tu. And when I started learning that, because I was born by a woman who made me so proud, ninth born in a family of 11, na ukorode mundu mwatheki na ndahota kurumirira watho wake ni atumire nduike mundu very proud area age ni akugimara na ngikorode mundu gwajani nedirikanaga wa Kenya andu arite handu kanjira ngure nyumba haka sukari na kanjira ri mutono rajia kugia bia oya mucio uyu ndamurorire oguo ngirora muthuri uyu ngimura nyumba ngirora rikari akwa nyumba jikagia atia nyumba ni be ikomaga ku kana ni nyenje nyumba ya hot kitigana nake akenjeta ningi akiona cia akenjeta juja tugithiururuka kou tugithiururuka ngimura ndirenda nyama tutiarire orocio na ndiagurire haria ndacokire kumenyera nikianjiraga ningicoka kugura ciicio ciari na goro taki ngicoka kurora uria guthiaga thutha-ini urugari wa wanake wathira date cianyiha coka kurundire kindu muhuko pride ni koragwo ikindu painful oiko kinyirirwo ni undu ucio ngikora itonga ni irogamagirwo ni nginya twiru tutatutu tondu ni muthuri wina urogamie gikari tu ugwita kindu kwa hey madam ukunago kayesa no ngikuru tari na kindu mwire hai ugaga aya thuri ni magira hatafu koje nilika wewe ni janani naita thuri wewe una adabu kama baba sasa ni kama baba yangu no bia igutuaga ndugu yake hau wako ndo kindu we baba yake ngirora Ngai mwathani undeithie tu na ng'ang'awa matakao tige kudrogo umakite. That is the serious things. Ikaraga na ngari icio we ni uri onago hundu guku thi na ngeithi na borithi kwaga kuhutia na wakinya mathiko-ini ore muonaga nyamu kwe nyamu cia githaka na nyamu cia micii hau niho ndamenyirwo na ngari domestic na ingi cia githaka na ndamenyire na mathiko
hari hathigari rugamaga kwe ngari cikiraga mucii ici ni cia mucii na cia githaka citonyagi uguo thukuru-ini ngimenya he ngari cia mutitu imwe yari anene nene twi nake anumireire nyamu yake akionio onio nyamu iraingira ku nacio cia mucii ciikagwo guo ikaingira domestic cars ino ni life ni haku banga giothi giki ndienda atimenyire wakenya akenyonia ndukagure ngari cia kura ringi to ha andu manyendagiria ngari no kagura iburi tondu no uraura thiini ni akurungwo riu ri wakenya akinjira tiga maundu mau ndacokire kumenya ati ndaingira mucii ngari yakwa yakinya MC nyaraigua auga ta Peter Wagatanga mapasta ukuga mauga na riu na to kwambiriria andu manjia gukinya na ni ngari tu riu andu methe andu na kuma andu kuu atumia ingi mena macuka no gutiri mundu uranoti ni gugukitwo ngirora miarire ya ikombe na hamoria cikaire na ni amethambaga moko na ni amathethambaga ngihoya Ngai andeithie tu ndithambagire mucii nigetha kuri ngithi kume ngoro ndio sawa no riu ri as I finish thino mathina maingi muno Professor, I really thank you the way you have articulated the Bible and the chronology of the events of the Bible and the order of the books. Na ndakena muno nudo akurifa Job. Na wali maundu ma Ayubu muno na nikwendete muno kon tuma na ihinda riki no ndigwita uthomithie more about Job. But I'm happy wagwo watariria. Tondu kwi maundu matari ho matuho matari gitumi. Na no nginya mangiekirwo but they have benefited us in nothing. Uduria wama pio wama negokua guciarwo ni kwama na gukua ni kwama mau ni maundu sure meri kana kario ni nyamu kana thina roi kana thio kana cinwo gukua no akuire na ugiciarwo no waciarirwo. Number 3 mathina maria megatakataka guciarwo na gukua ni maku na thina ucio no waku ndungi affect Ngai kana thirikari kana bururi onako. They cannot affect anyone. Mweke demonstration mweke ta gutiri undu ni nderoragira maundu mau TV ngamihorerio hau ngabaga komo hau igoro muti igoro ni diki control gukomako miaka kwa ni mihituku ku. But the time Bishop Warukemi hey do I need Warukemi ukauga tio thaka atumire we gwende no kamwera tu maundu maingi. But you listen even to the arts iria ciaragio ni aini na maundu maria mandikaga ma wendo na maruo na maria andu mageragirwo even mourners. They can tell you the pain they go through. Gutiri kindu kiruta mwana waciarire murerete agakua you feel bad na gutiri kindu kiruta mwana waciarire agimarite agakuruma ni uru you feel bad no rigono wake na ni uru muno anake kana athuri ta ithuĩ twendaga andu te mundu murendanire uguo geciro na we mucire murareha na iguru ukaya muiritu university ukahotha biu kamuthomithia mwaka wa mbere na wa keri ukimuragana na kia graduation ukamuikaranagia muthenya wa graduation ukona tindikitwo na mujaru uguo andikitwo mwena Okoth ukarigwo Jesus ugacoka igwa thigari cia kura songa pande ile ukoria ukamwitaga mase wini ukirone security otiro ndoke ukikatika rumena rore ruturoga na rwoigi to rwege mundu arororaga oguo na rukairiri na njui yake nothing else. Life is like that. What will you do? Ugwikate akugithi uguo. What will you do? Muthuri akithi age gucoka what will you do? Mutumia age koma age gukira togo maitu ari what will you do? Leo Daniel na brother ciaku na ciana ciaku maitu tondu ni mukuri what will you do? Nyamo iria ciothe iringaga ruwi na guku nyamu nyingi iringaga gwitagwo atia ruwi rware ciringaga mara etiguo kuria iringaga mathia maria manene nyamu ta ngiri imwe cenjia kuringa he king'ang'i gitaimaga imwe na kia guthukirire kianyita ndingikira hau no ndu uria wi wa mawaici ngiciugaga tondu ucio ni anyitwo athu ange ni tuthonge hatiri rungi tungika citingicoka nciranaga hau yamecikwa tu songe tu tondu gucoka hau no ukunyitwo nawe na tondu hana ni maitu munyite akaguthukirwo ithu ange ni tuthonge nawe ndugetikire ndwari ino kana murimu uyu ni utonyaga mucio gathi na andu ange na ninyonete ogwo I was in a bad situation. Riu turoraga atiriri nyamu cito ni ciaringa ciothe riu na ithu tukuritiga ino nyite niri oto ni nyite ici ngeiringe koguo we ringa no ringia andu aya no thio thonge tu ukiugaga ningi he muthenya ungi
wa gucoka iria riria to nyamu cio cia Tanzania no iringaga igacoka ku uyu ni uturo na uturo wi mathina mwiri uyu waku ungihuti ogwo we mwene ndungikaire macia cindano to tire mo wana ro ndagitari subuka pande iyo teramisha suruali to ndungika ginya thirikari ni oi ona ndungira sifo no thura ri ikurukagia atumia gitanda haria panda pale to ayo nguo ndagitari guti mundu teraga to nguo agikuru ithu turi ihe mundu igiraga kwa ndagitari twarite na twaritwo ni andu mundu ucio ndumwikite oru na ithu tuthe psychology to wagiro kuhuthira kahiu kana gwika mundu oru wambatia hormone itagwa adrenaline urakare muno nirio ngihinja no imagine mundu ucio agakuruta nguo na wi mundurume agagwikira kironda kiigana oguo ndumuhitiirie nduri undu wikite muru mana ndari anyitwo ni tani uri twari nake ono muthi ndari anyitwo tene korua ndaruaga ono muthi ndari anyitwo. After that kind of injury, na mundu ucio thirikari ndire oria free ona inyuothe haha mwe people injured. But that had to happen. Told some injuries are necessary in life. Some pains are very necessary in life. Some pains are very positive in life. So, my brother, you have gone through many injuries. Shia biashara, wanarusi biashara nene, wanarusi hede, wanarusi customer. You have lost a lot. You have lost some friends. You have lost some of us. But what you have the life. Now when I guy within you, what you can say, in a match is your the kirema kere muthenya wakyo. Here re kere kiroda. No kiroda getitoraga. Kire gitoraga gitagwo kirema. Kirema thena wakyo ne yo gitire ruo no ne kire kiririkano. Haria watemeirwo, haria watheceirwo na kodro igwa ruo. So what I say is, you all of you because you came as mourners, and I happen to be given that chance to speak shortly to you. I say, even bishops and clergies who are here, they modu amenyage o ihidari yako ciarwo ni ma na gukua ni ma ha hage ekore oreda no re oramenya. And be always truthful to whatever you are doing. Be truthful to yourself. Moabereria na haria mufia andu maiguthaga niwe hia wakwa we mwene niwe hia wakwa niwe hia wakwa munene. That is self judgment. Itekira kwa the life of yourself. Why think of yourself. Don't think about others who have hurt you before. Don't think about the pain you have had before. Todo no re shamani na adu mana gweka oru no re karaga ogekwa oru ona ro shurugi no re kwa oru. So we are waiting for another 2 years. We go back to vote. Either not to kararaini o idue na toka vote yo rege na no rege na tutigacoka tunegene twandike magatheti twike atia. And that is life. That's life. There is gari ihetukanaga ino thiete ogwe kuite muhiki na mahua na yenge ikurukite ogwo na riboni cia mathiko cihetukanaga ogwo ino ina muhiki ino ina mwiri nutudokirogama. Life will continue. So and I came to learn this. I observed the meaning and the wonderfulness of silence. And that's the reason why some people see I'm like a silence. I'm not being found. I'm looking for politics. I either want to fly away. I cannot fly anywhere. Elijah can fly and his brothers and sisters. I'm watching you guys and waiting for you to fly and fly to many other countries, even to the moon. Na ithu tuyo miego kuna muthe tugaceraga na kou tugacoka na tuka kuria pizza. Mwatu ana mugatuthodeka ithu tukahunduka. Tutire maundu maingi. Neguo ng'aci miakera twenayo ithuĩ nĩ gũceto na kwenja kũhũthĩra mũtwe wega gwĩciragia nĩkĩ kĩrĩa gĩka thirikari-inĩ nĩkĩ kĩrendwo nĩ bũrũri nĩkĩ gĩtũmire kũgĩa jamu ngari ĩragũire nĩkĩ cukuru ĩraheire nĩkĩ nĩkũ kũroyanwo ciana nĩkĩ kũrathio jeshi ũcio nĩguo meciria ma mũndũ mũgima. No junior kwĩ mathĩna mangĩ maingĩ no ĩno ĩnji twakinya rĩu haha ona ti gweterera tũtietagĩrĩra rĩu irika rĩrĩ ritũ atĩ ũrutĩrwo nguo ũhoro ũcio nĩ wathirire nĩwe bangi ũkorwo bangĩte ũtukũ irio gekĩra tondũ ũrĩa ũraruta mũhana-inĩ onake aramerio ndawa tawe nawe nĩwe ũkĩrire mbere onake arĩ ndawa-inĩ no mũgandu kwanja gĩũtũ nĩ arĩ gĩũtũ rĩu we nĩ ũrute nguo tondũ ũrĩa kĩgathua nĩ gĩũtũ arute ekũruta atĩa ndũkĩra ĩkĩre nguo mũthuri kaĩ ũngĩgũrũka ũkĩrutĩra nguo maũndũ mau twakĩrĩra mũtene wakinya mũrameria ndawa inyuerĩ Kasi omerie ndawa nyina muthoni emerie ndawa coka ikara gwetereira tikiremba kingi kirokiro ari na kioira ti mundu urakuria ariho athuri ni kwanja gwitikagira when age is demanding age and could demand the truth. When the age start forcing you to go that way, then don't demand the youthfulness to come back. They'll never be there again. You continue. Mundu tasamisa mweri ni kwanja kwemenyeria riu thaa ici kuruga mikorogo
tondu no age gukira ndawa wokira koroga mundu akira kwa matumbe meri tu mutuine wahura kori ikira haria ndukagarure mwana uyu ungi teng'ura mwana ucio ngukuhira nda wanga mukorogo ndungikuraga ti mundu waragwo ni mukorogo. Very simple. So I'm telling you the truth of this thing. Injuries itikare ho imwe, disagreements itikare ho, hurtings itikare ho, tears itikare heka. Some will leave them there. Mami itu ne akomete maruo maria ne ko ne mundu ananyarirwo ne mwana ne mware ne muhiki ne muhikania ne athoni mau mothe ru ne akomete. Nothing will pay her again. She's just gone. But being a good shosh, a good mother, she was a friend of mine. Wakenya made her to love me so much. Damukolina vitare kinya ewadi ne aranyo nawe amenya geni ndira mumenya wega na no kwege une bishofu na nianyendete muno. By the way, Wakenya ne atumire mamu athikagerie cassette kwacha kuma cassette oka kinya CD. She was a good listener of my topics. That's why I'm having even fun to talk then was ceremony yake todo she really loved me. And I know she had to go after fighting. I know her as a fighter. Makomire na mamithi vitare na mamiagethi akemutigo hau. Amwa garu yagethi akemutigo hau. Andu atu twarite ku tugitigaga mukuru. Tugacoka tutereire tukero ni acoka mucii. Akenya akaje na mukuru kuri araria. Gacoka ningi ngaigua ethi vitare. Tugitwara ngi magaku. Mukuru ucio andu aria erorera uguo magethii. Ona mwe ni amakukumuona. Todo she was a fighter. She has fought it. Dagitari akou ne maida moragia na ndaru magirira gukimoria mukuru hana ata dagitari mundu guto wa Kenya KU digusha ku dagitari utamui. Now ndamori magade that is a fighter. Ona thi ucio ne murui wa bara. Ucio na tutimakaga na Daniel yetana. Mucio the mother is a fighter. Sure, she was a fighter. And because she had a big heart, she had a good heart. That is one weapon of fighting. I talk to you ladies as I finish. Atumia sharia igoro jaga. Ya thayo na mu decide ku hethayo na we hethayo ni uguikaikara na ndore hindu kahota kuruga mabirikanire ngemare mwaruga go ati wetue ni ukuruga na hips itituraga ni ciagega kuhwa no ikagwira haha rikauma rikagwira haha riagwira haha gutire kindu kirio yaga ri haha riu ugwikati riu no wikirire nguo ndaihu na wekira ndaihu no ndomta mara no kuite kindu. You see maundu mangiri mathiraga udona athuri hande na athuri ingi arata kwothe otiganie mwene aya ngothe mena macho ine ona maya titi sorry ucia mundu tigire nao athuri ucio no thina taru mundu tangasi maundu ara turutete nake turi anake uguo tutari kanyamu riu ndamuna na maitho wana ona ndaratheria biu ngarigwo muthuri ngai gariki no are ngasi na andu aria angi mundu ni athure kwihegitio. Before you are celebrated, before you become a big name, be a big person inside you. Atumia, before she anasi yaku, itwe keado. Before muthuri waku atwike kiwereda, we aba uthi etwe mutumia we. Tio tudokirana na gesisho ati ona ikiuma guku ne gogoro. Utaki giturogora gona mburi ya goro muthonyo ci iri yago hindi horo cio gathira. Ona ukigona ngari igoro, mburi ngari igoro, ndirathie tua, yathie kuriyo. Ona ona ati wahurwo ngari-ini ya mundu wi hau mbere muthiete oguo hatiri undu ungi ino ni mburi ino thaiki gukorwo ikihio ngai gukorwo riko naini rina athuri tiri mburi ngari-ini igacere iyo ni irio cia muthuri ucio na ikwambiriria na ngai arigie naini mbaru no aria rucio guoko he muratawe nikiuga muhiki ura wale wanganirirwa ko na ngania niko nayo guoko. That is life. But when we come to the reality, tugikaria mukawa haria na turi haha, have yourself, compose yourself. Alemena mushie, play good game, go to defense, protect that home. You have a husband, protect that man. You have a wife, protect that man, or that woman. So, na you shall protect the parents, especially Erija, if we talk now Kenya, you understand. Right now, you may not understand when a parent is sick, because maybe that is not about you. Now, sometimes your age does not care. Even when a mother of pinning, you are on phone and telling people, "Come zaeni mgonjwa, na mwacha tu hapa." Na yeye anamwambia mzaeni kama uko sawa na uko kwa phone. Meza zile ndawa, okay? Akaenda kuambia, "Niko home tu ni mzaeni kama ni msiki." Na ndani ya kuwa na room yaku matiokaga
na ndĩrario gũndĩ mũthuri wĩna ciana nĩ njikaraga rumu thikũ ithatũ na ciana itirĩ cioka kũndora no nĩ marera andũ mzaeni kama alipita tu kama skipo matiwe kũu nĩkĩ ithuĩ nĩ tũroĩ kũthĩnio nĩ aciari au matiwe kĩu nĩkĩ rĩu na taru amwe arũgama haha ũmwe haha ithuĩ tothe haha ithuothe nginya tungatĩria atwĩregetia you guys torani hara na Monica ate guys can you imagine matwe guys you guys you know kwaja inyue guys aya matio ya te bishop wa do and guys ginyania te de guy Lawrence at nyuma ate you guys ni ona ni nyuma one of the guys to thank you guys you all came guys okay kati areu na nĩrĩo rika rĩrĩa rĩho niĩ rĩrĩa ndĩratuĩkaga ngĩraneanaga kanitha kwa mũbishop ũrĩa mwerũ my son London arekĩrwo screen-inĩ arĩria andũ kanitha amacokerie ngatho kanitha citũ ciothe itũnganĩte kanitha hakuhĩ 200 arĩho screen-inĩ na nene biũ yũrĩte harĩa akera andũ ate I'm so happy for all of you who came to my daddy na lakini msaidie tu huyu mjamaa niye reu juu huyu mjamaa amehaso sana hata alikuwa mtoi alikuwa amebai maloris lakini si hata sijui ni malori za nini alikuwa nazo hata sijui ni za nini yani mtu tu anafuata shilingi yake mahali naenda lakini nikijua tu huyu ni mtu wa Liverpool na watu wa Liverpool wanataka support full time hata mzae anahitaji tu support niye leo huyo mjamaa kile anahitaji tu ni support leo niye kilikuwa kweli mwana huyo mama fio wa Kenya mani no torera mwana soke akinya hawa jete huyo mjamaa na need support niye need support but the truth we are aradorera ri na njwire iria nacio no uri ona wewe unaonekana tu na need support mjamaa hata sasa hata Elijah na Kenya sasa tutaidie huyu tu jamaa sawa mjamaa tu na need support tu mtu wa Liverpool pia so as I finish I want to say thank you for listening to me mjue age is transiting adu marathi koge neguo bishop wa Kenya I mean wa Rukemi adu marathi age ege ni adu angi maroka ni adu angi maroerera kogwo age ito tuko wa jamaa but what we have to do we must understand one day if you watch what I spoke today in the church one day maundu maya tore kamati kone kariki todo age no ito yehera eno ndege ka memorio mohoro wao gathiragira o thimu-ini na mitandao-ini mathiko ni magakua guku gutigakorwo mathiko ringi gutigakorwo andu akuoneka guthika andu amena ngari cia gukua miri no wanake mekwandika metagwo undertakers uri maririhagwo kuoya mwiri kuma moshari na gutwara na gutire mass to kanitha ni gukorwo cia thira todo andu ayothe mena iremba miaka 10 gutire gakorwo gitwara kanitha huruchea miaka 10-15 we nyumba na ndawa kana huruchea na yuthie no ndingithi kanitha ringi matithiaga na twikuo ona tha ici ciana citithia kanitha uguo ni kuga ni kanitha ciambe gucokio mirango ndahunjire London kundu gwitwo Grace Essex ngigererio handu hari kanitha wa andu aingi muno miaka 204 27 ndacoka bari muhingure no wari muyoru no ti kanitha anymore ni kirabu aire tumejaga makiambata na mecuma na gukinywa gwo njohi ni gwacenjie nginya ritwara kanitha rikeherio ngiuria gitumi ngirwo niki aciari aria mari kuo makura ciana itioire youth ndiokire kogwo kanitha wa cianda irio kirabu simple ona goko ngirora makanitha maingĩ ona kũrino nĩ moyo guo ũngĩkona mũndũ tha icio roho kĩremba recently nĩ ũndũ wĩna thĩna mũno mũndũ mũgeni te harĩa andũ mangĩenda oho ũguo aya ayuthie no yohe no ngakĩronda no ngamũteme yo nĩ bandage yo mũndũ wa kũnyitwo rũĩ atebatithio atĩ na maĩ ũguo kate gũcumu nginya na pastor ũcio ũguo nginya pastor masuimĩtwo na nginya pastor agetha maĩ mena mwanake kũu kana mũirĩtu atwarĩtwo nginya harĩa hariku niĩ ndingĩbatithia mũndũ tha icio nau mũndũ mũhũrire na maĩ me njagiti hanene kũharũka hau rĩu tha ici marika maitũ hau manase atwathi kũbatithania rũĩ ũkinyĩtwo nĩ maĩ haha nĩ raithi tĩri ũcoke tĩri rĩu rĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ things are changing 15 years to come most churches will be closed this generation has nothing to do with church but we are praying for God agatũma mwao magatũgaya nĩgetha igongona rĩa kanitha rĩtikanathame bũrũri ũyũ
Koguo turahoera Gen Z na ciana citu othe matigathi IT, othe matikaingire mitandao-ini, othe matigathi thuku, matigathi ruraya, othe matigathi mivira. Hakorwo amwe mangigaya ukanitha, amwe meguthi ubandiri, angi meguthi Bible study, angi meguthi theology, nigetha kanitha ugatigara, nigetha citikana hingwo, twage mathiko na twage uhiki. Number 2, kihiko ne gikaga bata tondu kuhikania kwa Gen Z nimakinyete handu makarigwo ni kiarahikia wake. They don't need a woman, they don't need a man. If they want to live alone with this computer, they don't need ugo family yo ya gutwete ni uraciarirwo tha ici kana ugo mwiritu aku ni murito ri tira tindarero atindago kiria anga ihunire yako agotomia thuri wewe muguruki terero ciarwo aba ciarwo tu tondu ithanya riu ndukari ona ringi kuona mwiritu na ihutha ici aka ngwire cio mwiritu hana chemist dawa iria imwire ntanduka. So leo daisi kuona mwana waku wana mwana waku kana muiretu ona wagirwo kumweta omaririo hiyo mageciria tondu okuona muiretu ngirosho na that thing anything about sex ira totoragia maredi in sex is no longer a discussion. Sex is not anything to talk about. Generation you know diroka na fata no horo tocio ona mathina iretu matare na nguo kana ro matare na nguo, they don't do it. They have nothing to do with the sex. Sex to them is foolish and bullshit. Ogona kuga generation hiyo no ikora matigaciara matigathikana matikona kago kamathiko ona damaka te boy ino era umiro Sweden I mean Australia all the way go kamathiko ma social. I'm happy, thank you very much with your brothers for doing that. Ni andu anini muno magiko gothe mathia online turathika ciari ciana ciao ci online akirwo online yone. So that's where we are heading. Mass ni igathira ciagite mufia na ithu atungatiri twagite andu akuhe nginya mugate ona giathi. Time is coming. Na morore na muthi morore what I'm talking about. Maybe not you understanding, ask the theologians like Professor here. They are what we are seeing and what we know and what we talk about. How it goes on a Roman Empire. Yago ina muthenya omwe. Na yago ire tu rira Jesse athire gikareta cokete. Atumia ao magithondekithia njaga cia rume na njua. Magicoka magikira mai mahiu igatuika ciiga cia mundurume. They started serving themselves with dildos. Na Ezekiel ni aritie mbere ya ikirikaniro gikuru ni aririo horo wa muiretu aria metagwo Oliva na Oholiva ati mambereirie gukomaga na mihianano ya rume macoraga thingo-ini hau niho dildos ciambereirie makija kuhikio ni indo cia gwithondekera. Undu ucio ni uracoka tha ici ni airetu anini na atumia anini matari tuindo tou oiguaga tu muiretu ingira gwake kana mutumia murigaine to ni cingo aingira gwake we mwecire na gukoma mukigwe tari na power so reng kagua gutha vrn vrn nagatiroya akagutha reke vrn ayo kagwa nebao raroda ukimurigaine tene matha maria ukiraga kenda na nuthu ati mwathani ro ketha njara hokethi wega neighbor house ingo ukauga murigaine ni akoya so na mabavu so ke mwiro muhikie kuna muthuria nyumba na ndachitaga na ndathia kundu kungi. So where are we heading to? If those are becoming husbands again, this brought down the Roman Empire when men became men and started marrying another man and men attracted to other men. The Roman Empire went down. Where are we heading to even this Kikuyu region? When our children start hating sex, not talking about it, not dating, atowanego raina kana ile tumasheraga wanaga ile tugwaku mena moroguo mokire kumuona ile tuikomi anake atano ukikona ugo gwaku utirathi nabere. Something bad is happening. Something bad is happening. And what I know is, and what I say is, because I'm talking this from the position of an archbishop, and because I know on this level no one answers back to such a level of command, the archbishop kirumigi yake nekeiganu kenina gata siga mother maigana professor DOE. Okay, it's whichever. But what I am saying is from view of understanding. Girls, let them have the feelings of girls. Control. The Bible says we live in personal control. But everything must be working. On anakiaku, the kamaikar mariarome. Kirama food is self control.
No tumera gati ndwagire gukorwo na thina mwiru kimaigagira hebu ya pepo itoke. Kama hizi vitu zinasimama zilale. Ugokiria ri utamsha lini? Kwenda huko. Lakini maikana mali arome. Leo rena na kia miaka 27 28 30 athurire utasofika miaka yo mundu cio ndio akihota gwika gwa kiono omwe. Ona ikira nyumba ni uguo. Thikari ni cia kombira kana dia maundu mothe kinya kaina mkeni ndugu zetu no matikiukira walilala wote ndugu zetu tufanye gutire ndugu ikiukira wa ndugu zetu amesi. I finish by Revelation 14:13. Mundu gutigita macisho ha no mandaithie kiasi. Okay. Verse number 13, it says, and I heard a voice from heaven saying unto me, write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yeah, saith the Spirit, that they may rest from their labors and their works do follow them. Go kana ni aria makuite, aria makuaga thini wa mwathani thutha uyu tena keroho akauga niguo makahuruke. Professor ni ari horo wa gukua muno na onania element yake kuna aria kimaundu mana na as I continue from my teacher and my professor here, I continue from what he left. I can say gukua to some extent kwa mundu mwega ni munyaka muno he ucio kwite tondu ni worirwo ni ndagitari gutire kumeria dawa maitu ndagakarurwo mwena uyu kana uyu gukui-ini kwi utheru muingi muno tondu wathambio moshari gutire guthi kioro mundu wi muoyo ni mundu wi ikonyingi bio taru nginya na thuti ngirona na thuti ena ngacifo taru ngirona ndingiage emwe ni ndu aki tondu ina iniuru ritari hakiri rio ti thomu homa no ikuguthi uria hau igwa nduru ndungika ucoke kira ninge mwire ukutare handabu uigue uroria murugamaga ha na niguo wi mutheru te atigwiteithagio ha ladies ni ha ladies ni nona ngue kinyite thi na ni aka nithari waikira ladies gwika atia ngwira ninge yehere ninge urakoro hauja aume ucoke kundu kuure kwana ni wiyumio nawe to no endo ona endo wega wathi gwika ku ume ha ukore ndagitari akwandikire gukoma dawa ikirwo ha hethiaga na mukiha wikiro manioro wetho gwoko ikimagwikirite muvira ha mundu wi muoye mathina maingi muno urute mbeca ciaku karumo nacio ikahuthirwo uru ukio haha coke wikwo uru mathiko tema ya turikie Danielie murakarie ni mundu kana muru wanyina kana atia kana mundu rona tarathukuma na mundu mau yani mundu ageragira maruo gutire wego no mwe mundu amuoyo naga permanently okowe very short no fa mundu guto Revelation akauga ugokenari ni aria makwite na ni makuaga methini wa mothani thutha uyu na karoho mutheru muno akauga niguo makahuruke akahurukuruka ruo ndarakura ndarathikioro ndaramira utiri kuharwo kuira ngoro utiri kugia mwana utiri kurio ni nda gutire ihu gutiri kuhikio gutiri maundu yani ukirona mundu kinya coffee ni mutheru uria igirwo kaundu kau akarora uria mundu ucio kinya kaire ithanduku riu kuno ukona mundu wathie tu mangine maona Jehova no mwiri-ini uyu ni herera challenges critics pain harassment rent sukuru fithi toy mami father shosho darling sweetheart whatever muthenya maundu makuherera you are just at na professor will agree with me mavuku hekondo kugete mundu ature muigana wa matuko at the fullness of time no ndagwita miaka igana fullness of korwa hayana shufa ici ci hametha iguru itingiteo no finally shufa area value we guthirira hau mau mathirira ekumanira na ithui when you finish what God put in you at whatever age at age of 2 kwa mundu ciaragwo purposely ogenyina tu na aria ngarengera iria agakua muthenya uyu ungi ayuhaga mwiri utuko gikinya KU ni akua araru okete kuonga tu mutumia ucio tondu mutumia alikuwa ari mwitiine tiagira andu atumirwo intimidator wa kumuonga cieri acoke akue atiga ciagwa akue ndu nduki okete gwika kuna andu makomokete gukuthi ti papa ciengi athokie wira athokeria andu mawira arikia akue Judas okete guko endia Jesu ariho mbia eyurage aguriro mugunda wa kaburi nacio akue hatiru ndungi kuri andu angimera ifu nene
Tatu ndirakwira ndo makeri horo wa Kenya mundu tuteithitie maundu maingi ithuothe uteithitie andu aingi agatuonia biashara agatuonia gwetha mbeca kuri andu magikuonia uguo kuri angi matari undu ono mwe aciariwe kigege ni gitutu tukia mundu finally akue na ari ungi mwega wendete andu finally akue koguo mbirira-ini kuri andu mari na federa na nduthi cia mumagaragia no me mbirira-ini to finally tia koguo ri gukua gutiri age gukua purpose yako ni ndugakue na indo iria wanetwo cia andu na ndugakue na indo iria Ngai akwirite na ugi uria wothe wagerire kuheana na nikio itakuite nie because still have the wisdom to share until haria gathirira tu nie ndirani thibitari ngagocenjio ku ucio ni horo wa guthirania hana Jakubu ati na kihaicia magoro riri akiugera ario aithe uhoro oguo tu uhuruke hatire bata guthumbura na wira wathira warikia guthira wega maitu haha maitu ndangirathire tarikite kuri indo ciaku Danieli aca thira wa gucira na guguthomithio uratigarite hau auri haria murarikaneirie ondagitari ndagikwira niki hona ke nwarika riu nawe nduri kundu kithie kindu nie ndirenda muhige nigetha ndugathie kombagira andu tumaundu Ngai ndangire kokue matakurihite aria na riu yetere ni miguikaikara kairange makuriha Ngai ndangire kokue wina andu indo ciaku cinja no kerira mundu ndaikaranga we ndikugurira bathi no kera pasanyu I buy a bus for this church ndungikua tondu kwi bathi ya kanitha badu utari warehe no akorwo ikarite o uguo tu gukua nginya ni hamata eno tikaharuruka kaigwa ati kuma ndo 200 no mwe ni akua kari ucio uroragwo no hamatu e wiki uraguithio ni hamaniki so ni maundu maku matauma maguthie koguo I just want you to give your value that can negotiate death nigetha gukora te kuhuruka mawira mao maritu tena mathie marumirwo na maundu mao koguo make sure you are powerful and you have things to do. We have a journey to go. We have things to do. If you have nothing to do, akoduru do wekagira mundu kana andu gutiri mundu ngiteithĩria kana waririe kana wikire undu manine guohorete kabotiga gututhukagiria bara na guthuguma gacioro citu the best thing thongatu wethie utweherere tondu thina rabatara mundu ngitika ungi mundu ngigucio ungi mundu ngirara mwana mundu nginyita muthuri mundu nginyita mutumia mundu ngirora cowe mundu ngirora ithe mundu ngikora na thire wondu ekaga no ko we wa kuria andu na kuhiuria andu wagiru kuhera andu-ini na waga uguo jaji ni akunyitaga wathomerwo charges jaji akororete uguo muthenya wa judgment akwira igoti riri riona uikare miaka 7 weheranire na andu tondu waciko ciaku ndugiru kurora ya-ini na akuhura thiini miaka iyo arenda wehereraia tondu rakua tondu ndugukua na ndukuherera bururi weka ndani. You will understand that as I conclude, because the microphone also dying because of the time I have taken. I want you to believe in doing good to others, promising somebody, hope, give hope, continue doing good, have good legacy, takose, maundu maria twikeire andu makanitha maingi anake aingi uguo Danieli akite athuri acio ni njui haria manginyukithitio uguo na ni tugakinyukia nao aya me haha mwao we have walked together for long atitulite thina muno ribarori waruke mine tuonete ruo na samisa mwari we tugigatuka what we are. So what will keep us ginya miaka ta ya mukuru is just keep promises and give what you can do so that gukua gwaku gwakorwo gwikwega na riu kwa mamino ndo wa miaka ithuothe twagire gwitikira gukenari ni uguo akwite tutire na thire ciana murire tumuririre we will join you to help you to support you to mourn tondu ni kwagireire uguo no ndari thire guku thi ni ararutite wira aturereire jamba ta ici aturereire mundu toyo umuvaga the city we have lile mtumia huyo maito umetusaidia wewe umefanya kazi madhe wewe ni sawa tu umefanya kazi mami umefanya leo nawe Danieli uromerera hau endelee kufanya na areke twena muendelee kufanya so viga ni kufanya ginya riro gakoro ni wakua hage undu ngiugwo na kuoneka undu toyo. For listening to me I thank you so much and I thank you for listening to me all the time. I will find out when again we shall meet tikowe mathiko na ke and we shall talk. And I continue loving you. Thank you for continue loving us. Thank you for supporting this family. To Tuesday we meet to set off our mommy with a heroic burial, and then we go back to our homes and continue doing good. In the name of the Lord and the Father and the Holy Spirit, love and peace be with you.
Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.